Gatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ warũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũrikĩra mũno ona kũrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Nĩ tũkũrania bũrũri wĩha harĩa twakinya thĩinĩ wa economy, bũrũri wĩha nĩ gũkũra tũrakũra tũkinyĩte ha twĩta bũrũri na twĩta andũ njamba ya wĩra. Good morning. Good morning. Ũrĩa ho mũndũ ndio hoega na matonyo macio nĩ magwĩtĩkĩra to ũrĩa abũrũri cia wĩra ndererirwo ngĩmenya ũngĩra kũmenyeka we ndũrĩ mũrathimeri nĩ wekĩra matonyo makahana kĩmakiathia kĩako ati ũhana ũtakĩmakiathia handũ hagaka kaikare karũke gegokaika ndũrĩ nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ngoma mũndũ tũrarekirie mũno anjĩrire atĩ ũroigire ona ngĩrengwo mũting'oe nake Ngai agoka Ngai agoka akũhuraga ngi atwacoka tũrera andũ ona ũngĩkorwo na njũkĩ ĩnguo tũrerirwo atĩa nĩ seneta ndũkanamĩmumunye tondũ rũvoa rũrĩ o muoyo aracoka aratwĩra atĩrĩ atĩ mũndũ ũgũthũire ona wĩkaria gatagatĩ ũgĩthambĩra auga no ũramũgũrũkĩria rũkũngũ he ũndũ niĩ na mĩkĩra ndĩna Njenga ndaranire. Don't be labor kwendwo na mũndũ ũgũthũire mũgĩkũyũ augire atĩ ndĩrĩaga atĩ mũgĩkũyũ ndarĩaga ĩtatigaire nĩkuga atĩ no arĩba nĩ aratwĩtĩte iruga na tũrarĩa nyama no agetha kaũndũ no kabũri kau kararĩko ona igako ndĩragĩkonyokeire kũ na hĩndĩ ĩyo ararĩte rũrĩra twakĩambia na kiugo kĩa Mwathani aroma Njenga gĩkĩ ũige nĩwe mathagumia ngũthomagĩra we mwene personal their person no arĩa angĩ nao mangĩenda gũteithĩka namo rĩ no wega. Aroma 12 kamarĩ ga 10 Aroma 12 kamarĩ ga 10 ruka endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ati endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe. Okay? Na mũheanage gĩtĩo. Oh yes. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Mwathani Aroma. Amen. Ĩno rĩu no akĩona rĩu nĩ international. Kabisa. Ĩretwo Kikuyu to the nation. Ũrona andũ ta mararĩria Gĩkũyũ haha. Ona ti akĩona ndĩrera Michael ndona ũhoro. Ũhoro nĩ mwega. Karibu sana. Asante sana. This is our day ya kerĩ. Day 2 Kĩmũrĩ tũrĩ Taraka. Karibu sana. Reloaded. Okay, asante sana. Eroreri Kĩmũrĩ TV, Inooro TV. Nĩ ndamũgeithia mũno handũ harĩa mwarũma Kenya na diaspora. Na andũ a gwitũ Nyandarua itũra rĩa Rĩrĩcu Gĩthioro ward nĩ ndamũgeithia mũthiĩ na mbere kũrĩma mbura nĩ yurĩte na mũndũ ahande mũtĩ tondũ mũtĩ ũrĩa wĩyũmbaga kĩruru kĩaguo wahandirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũguo nawe ũhande mũtĩ ũtarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkeyũmba kĩruru kĩu kana ũgethe mbaũ ciaguo. Na tondũ nĩ university library no rauta wĩra library ĩrĩ oho no andũ nĩ maregire andũ matirenda gũthoma watwarĩire andũ ũkĩruta indo ciaku Njenga nĩ wega ũmenya andũ arĩa waragĩria rĩu gĩthikĩrĩria haha ũkiuma gũkũ ũgĩthiĩ kũrĩa Rĩrĩcua mũgũnda waku nĩguo ũgĩaka library nyũmba ĩrĩa yarĩ ya maitũ ahurũka-rĩ ndarutire community library na mabuku makĩria ma 10,000 copies na Dr. Kibicho nĩ anjĩrĩire mabuku ndarĩ arehe ndagĩtarĩ Kibicho nĩ wega mwaka mwerũ andũ makarĩha mathirĩ ndagĩtarĩ lawyer Dr. Professor Paul Kibicho ũrehe mabuku pastor nĩ anjĩrĩire mabuku 500 koguo ndĩri twaihũra community library ĩyo ĩho makĩria ma mabuku 10,000 ma mĩthemba yothe. Kũingĩra library ĩyo ndĩhagia ta library cia thirikari 20 shillings no nĩ ũkuona ta rĩu na thukuru hingĩtwo
gutiri ona kirathie kuu guthoma ona guthaka mbira riu no mubira na ki riu nie ngakiuga ugi wi haha mundu ukwendaga kumatha ugi ri knowledge is available. Thank you. Na ST ni joe ni wekete ni BCom njikite BCom accounting na masters ya accounting na development finance. Gwiciria nonaga maundu ma public finance ni ndikimoi thina wa king'ang'a na wari thina wa ngwingu cia bengi ya family ngaikwite no wari okuo na kundu kuingi okay na riu ngoragwo na dream credit credit on microfinance. Okay, thank you. Jeka tugire ageni tore matamburukagia mundu metikie na university Dr. David Kavata karibu sana geithia jengai toto hatanya hako ona garada tirigaine la karibu sana na geithia tu ni ndina thina ngani kwa ni twitike ba kugeithia imwana cia university na andu agwitu kuria ndima na kuria ru ndagikara mujuja by the way ndireka guthamira juja no mbura ni kuhiyo na kwarahu na ngwiciria nginya anene ni morire malu juja famu ni kuri drainage kweli kwa nene ri ngwiciria mathurwo ri ngwiciria barutire kanyamu ndoyo wana ne munene kanyamu ri athurwo ndi no kunyita gabara toni akimurihire ndogakora goro wa kaumburi tondu nani ahota kunjikira imwana hala cio cinkire karibu sana Kirinyaga University uri okuo ndiri okuo no ndathomithia mwana na riu ni geranio mareka riu ni njui aria mariri matikitwo ni muturire biu ni kiugo kimwe niguo njikirie Njenga Mwaro turoigire handu turaragia nawe mundu wothe Njenga urathoma karathoma Githweri Githweri kana PE itagwo physical education kana itagwo ate kana mundu reka geography kana mundu reka CRE ate ethe kothi ya technology emerging technology ni matodo emerging technology shileto general purpose technology GPT wanayo technology ni yeto general purpose technology GPT omenye ndu kindu gigwitu ka general ni gatuika ni yahutia handu hothe kihutagia handu hothe economy ile yothe koguo ri ugikoreka Githweri ri ndu ni kinidi ku translate Githweri into 40 or 50 languages ndu kinidi technology cia translate na ndu tokinyothi cukuru technology cia translation is equal to 67 languages koguo ri wagiri guthoma ma language make we ndutumire technology haume teke tumakia na ke ate mundu reka editing video editing amake muno tondu kwina kanyamu karaimire karetore in fact technology ona imwana iciraje ne itumagira itago CapCut riu ona ndukunidi guthi cukuru weka editing ya no video rio yako gaikia hau gwikira ati ukamithondeka without any knowledge na riu ni challenge ya technology ri ika kindu gitao commoditization ni Njenga ni uria riri aiko kindu ni worekaga we wikire nginya andu matari na knowledge technology me ya capability ya gwika undu ucio no tari uguonire mohoro inyu ni inyu mware nguthi cia mohoro no Facebook yokire kehe mwana utari undu imenyaga ona utari undu icio uhoro wa mohoro capability ya gwika uguo mwekaga anyita iyo ni ira commoditization niyo technology rehaga na ikijiraga andu ungikona technology ni auma wabe wiyurie kiuria kimwe no ehote gu commoditize skill yakwa ikikono ehote eno wathira aikoro haha jikarite he mundu guikara handu na athondeke mundu tani na thome mohoro kana ko horo wa ona there is a platform ya ina dogiri igana lewa ona ndeko nidi actually kuikara thitawe ekunidi oka voice kau gaku voice cloning ona oya ka voice kana no yaguthio mitambo-ini no oe voice yaku wega ambiririe kuria ndeto na kuu thutha ta Njenga akaheo advertisement Njenga hurukite akari agaito na sauti yaku na nigiturera andu atiriri right now inyuothe bururi mundu wothe uthondeka content thino
he kothi mũrani ndi gũthoma intellectual property rights tondu kuiyo kura mukuiyo ni ithui andu a technology ara moyo uhoro wa technology na content icio cianyu na voice mwitura magoti na ithuku andu meguthondeka mirigo na voice cianyu mathondeke mirigo na content cianyu mathondeke mirigo na buku cianyu na gutiri undu mugeka tondu mutiathire mugithoma intellectual property ati ni wagirire ni go protect ginya ka voice kau gaku kauga hakue mwenyewe ga protect ati ni gaku na niwe nduguti mundu ri voice ta hana ya mundu ki ni gaku na niwe tondu nie njeka ndigira guthondeka mbia na voice yaku right now I will make money ni gukuhenia no ko nguthie ndinie wega YouTube ndigaikie technology ni ya cloning ngeka voice kau thondeke video ngatumagira voice yaku kwaria ndu andu mariciragia ni njenga ii to mirigo ndigikagiria tondu menda ndi to mirigo ndigikagiria no mirigo iraingira riu maundu ni maritu tondu maundu macio ni megwikika in fact drona mbeu njithi marathie makoya taru kimuri ya Friday ya toko twina athuri athia gati akarenga to point karenga 1 minute 2 minute oguo soko kona ike TikTok ine yake agaita followers ogwe nduri kondo to intellectual property mawatho macio no nginya mundu akorwo amoe na lucha andu mathome na ona onjega no wega kumera atiriri not kuga mutirathitwo mutingithitwo turahota kuoya mugambo wa mundu wendie nginya family ya tondu ukire njira ciria ero atoge strike no naga kuguo no wega no kumera kumaini karije atiriri mbeu njiri withondekere content yaku ona masira watho uria ukite wa cyber crime uria uracokire urekirwo kiara muthenya ungi ni ukuha andu aingi muno na cyber crime cyber bullying intellectual property wahota gukorwo ukioha andu aingi muno mesiritie ni ithako koguo mbeu njithi ona inyu thomai na he undu ST wauga ati wina mabuku makiria ma 10,000 urihagia ciringi kivao tu mundu kuingira library tugwikate tucokie undu wa guthoma na muno makiria kwanja gikuyu-ini tondu muikuyu aikohe kindu mundu ucio etitwo muikuyu athuire ni gukorwo ena ibuku uguo mukore na ibuku ati areko page nengi ona kirikaniro andu marathie kanitha guthomerwo ucio ni horo wa ma ona tuteguthie kundu kunene ri ungiuria andu aria othe mena smartphones ri mundu akoragwo agika atia na thimu iyo taru mundu ndakoragwo andu aingi matikoragwo magitumira thimu gwika kaundu kangi kuria meciria ni maundu maikeno maundu matangituma wongerere balance yaku ya M-Pesa riu koguo kindu riu koguo angikorwo nginya na thimu mundu ndekuhota kumenya kuria angietha ugi uria wagirire ri taru ni toguo Dr. Kabata aragweta arutwo ni kigeranio mareka na mafuku wathie thimu-ini internet na no yani angikorwo ni kuri maundu mahuthitio ni technology ni ati ugi muingi thiini wa thi we thimu-ini no riu ukona mundu ndekwenda andu no uguta kugutara tondu taru ungithie public library iria ciguku tauni thi taru thaa ici ni cihuritwo ni cihuritwo public libraries in the city na ithegwo 20 shillings ungithie Macmillan uthie no ya kiria community uthie Buruburu ginya Naikuru cikuo ciana cia tauni ikoragwo cihurite riu koguo ni ndenda ku break that urban rural divide ati gutuike taru Nyandarua ri the nearest public library Olkalau
na ngwiciria my community library ina mabuku maingi gukira yo ya thirikari na tigwete ya to ne thiete kuo na ne hari a community library girigiri no bodu kanona mundu wa boda wanathoma rugano rwa andu wa boda mundu ne thomithitie ati ne akombainaga gutwarithia boda na agathie kirathi na gwithomithia no ruo kona mwanake aumira kurimia ibuti kana tinda wira uria kurutaga ri handu haguthie kuhuruka library na ibuku kavathie mungetho kura mungetho ne ukaria madathi o maciringi icio 20 riu angikorwo one thing ndukurutite wira ri ndiona mungetho indo ni kugurwo iguragwo riu andu aingi mathiaga kungethia metereire uria president Kibaki augaga wewe mwanaume wa aina gani ati umagira kambi gweterera arume aria angi makugurire kindu tondu we ndunakiruta wira koguo ingeni kareji andu a matura macio mariri Shua Turasha Jura na reke ciana cianyu itige guikara mucioro uguo nginya inyu andu agima library yo ena mabuku nginya ma general reading mundu ne athi athome na expectation yakwa yari ati atuika busy ona no hingure a cyber nigetha ona andu mahotage ku interact na ria kiriu no mekereire wifi no it's got to be demand driven todo akogutira tumaroka kwa matiro kare so that investment I put it on hold na ne waigua twe compound imwe na Wajeri secondary no na ciana cia Wajeri secondary na ne mutino no reke ndimugwete haha nigetha ona andu mamenye ura mugikaga todo that's a public school taru Wajeri secondary na no igua twe mugunda wale wa my dad koguo they about 200 meters from that community library ndungiona mwana wa Wajeri ku no kigeranio iki kireketwo 2023 half of the students ya Wajeri secondary marari na E riu ni kuonania mundu wa I andikaga uritwa athire kigeranio akiandika riu koguo arimu a Wajeri na community ona twagirirwo kuigua twi a lot of shame on you itondo there is a library ciana ira nyita igika atia tatuke Wajeri secondary ring so ne maratwarire mwana ona omwe university acha gutire out of 60 something candidates ciana iria ciari mbere ciari ciana igire na ciari na C cikarumirwo ni ciana cia D+ ciana kendo ithano riu koguo ni kuonania iyo thukuru ni thukuru ya kuraga iroto cia andu tondu gutire mwana wagirirwo ni kunina miaka na thukuru ume na E ni kuonania you have run nothing hatire na value addition no certificate urenda twetagwo ni mwarimu Njenga tugithoma wiki yake ni aturakaragia muno riu kaga agituthomithagia biology chemistry nguciria na agriculture wiki yake agitu address atwiraga we menyerere mugono ndugakoragwo wi ENG category me ineke it jineke grow o ateru othiete o thukuru kuria na gukura kuria na gukura no menya no taguo Njenga tondu ri riu thamu tuguthio tugicoka na thutha ri Njenga agweta kaundu kau ndaruta kamwa Kenya karia gaitu na ka 2023 kiganio kiria kirekirwo Njenga kuma D+ wa girigana na 25 cia Kenya 125,006 D girigana na 55 magana mere ma 76 D- 165,861 E thechi okuo giri 48 174 now kwanyu Wajira Wajeri secondary marari nuthu ya ici giri 48 giri 24 iraici ya ikoyo-ine including yacio eni ugu tarete no igwa a whole school gutire mundu guthie university ona medical MTC they can't qualify riu ni kuonania itura ritu tukire na mutino na community ne yagereirwo take initiative todo
waria na aciari rĩ, they are not bothered. Are they TSC teachers? Amwe makire majority rĩ, ndũĩ ndarĩ BOM member wa thukuru ĩyo. Majority ya teachers ya kũu nĩ a TSC, koguo nĩ andũ qualified. No rĩu wonaga arimũ amwe tondũ ingĩkemwe gwetha marĩtho tondũ ndikwenda gũthitangwo, manyuaga na arutwo maronganio bara. Koguo we na rũcinĩ nĩ ũkaroka kĩrathi ũkore the same students mũrainaga rwĩmbo nao, mũrothaga kĩrĩa mũrathakaga puru nao. Rĩu ũngĩcoka ũtuĩke atĩa nĩ ũgũthomithia mwana ũcio no more discipline. No rĩu nginya ona community rĩ ũkona they are not bothered atĩ ciana nuthu ya candidates kũnyita irĩ, they are not bothered. Rĩu ngoro nĩ airĩtu rĩu nĩ kuma hau nĩ mathiĩ makahike. It's tragic. Tajira tere ndagĩtarĩ tondũ tũgire twĩna njengeno na university. Ciana icio ũraigua iraringĩrĩrio atĩ no ithire TVET na ndihũraga TVET. No ndigwĩciria nĩ cia kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa emerging technologies iroka. Reke tũkĩaddress rĩrĩ ndagĩtarĩ. Tũgĩteithie tu twĩna njenga tũgire wĩra tũtigĩtio no agũteithia tu. Nĩguo ũcio ndũngĩ. Rĩu mũndũ wagĩa irĩ wa mbere ndangĩtonya college oro nemwe. No twikire gũthiĩ bore. Tũkĩgeria nginya kuga bore ciĩtagwo innovation centers. No itingĩ tondũ mũndũ tũrathoma ona ndangĩthiĩ nginya kũhũra randa. Reke tũkĩmehereria mawĩra macio ma randa, maũndũ ma gwaka ma mĩako. Mwana ũragĩire ndagĩtarĩ rĩ nĩguo akorwo arĩ thĩinĩ wa marketplace kwa ihinda rĩrĩ. No hote gwĩthomithia ng'enda-inĩ tũhũ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩa form 4 rĩ gĩtũmaga ũmenye ũrĩa wana gũikarania na andũ. Second, na ũkorwo wĩna kaũgĩ kanini kangĩgũtwara hau mbere. Nĩ kĩa bata mũno, in fact njĩraga andũ mũndũ ũtathiĩte form, mũndũ ũtakinyĩte form 4 nĩ ethe njĩra ciothe angĩkinya hau tondũ nĩ gĩthomo kĩa bata. Na rĩu nĩ ũndũ nĩ kĩa bata rĩ, mwana ũcio rĩ, niĩ njugaga mwana ũcio akoragwo arĩ mũnini mũno tondũ no arĩkagia cukuru arĩ 18 years. Most of the times ndakoragwo akĩmenya ũrĩa arenda mũtũrĩre-inĩ wake. No rĩu anyita nĩ ambagĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu kuma haha tondũ nona environment ya cukuru nĩ ehutirio. Rĩu nĩ aingĩre kũrĩa ũguo macinani ambĩrĩrie gwĩka atĩa gwĩciria ũrĩa kũng'ang'ana na mũtũrĩre kũrĩa ũguo. Na no igwagĩa koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya society rĩ amũrora ũguo yuga nĩ failure. Ĩno nĩ stigma. Yes, nĩ failure. In fact nĩ marĩ association ĩtagwo Association of the Students Who Got T's. Nĩ mathondekire nginya association yao. Marĩ association. Nĩ ndĩmĩonaga macokanĩrĩre, which is a good thing tondũ hatingĩaga ũmwe ũndũ matikoo marĩ aritu. Nĩ system witũ ĩtũmaga makinya na no igua rĩu ona ũrĩa STUga gĩthomo te system ya gĩthomo ĩrĩa makoraga nginya macukuru maya maitũ. Mwana ũcio nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ambĩrĩrie o harĩa angĩambĩrĩria. Na harĩa rĩu angĩambĩrĩria no nĩ Village Polytechnic. Aingĩra Village Polytechnic ĩyo nĩ athome carpentry. Nĩ athome metal work tondũ gũtikĩrĩ na any other option na gĩthomo nĩ very important in life harĩ we. Athoma carpentry no rĩ nĩ atiga gũthoma carpentry ya gũthondekaga indo cia mbaũ peke yake o kũu kwa macinani. Nĩ athondeka kanyamũ rĩ agagaikia nginya online akĩrĩ na thimũ. Nĩkĩo ambĩrĩrie kwĩhutĩra village ĩno polytechnic yake aingĩre in the marketplace ya global marketplace. Tondũ ti kuga atĩ tondũ agĩire atĩ ndangĩhota kũingĩra marketplace ĩno nene. No nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ anything he does offline no nginya amĩke online ona. Akorwo nĩ kũruga akaruga cabaci na agathomithia andũ ũrĩa cabaci irugaga. Na tondũ ena smartphone rĩ ndangĩremwo nĩ gwĩka maũndũ macio. Acoke nake rĩu ST rĩ atige kũmaigĩra tu library. Ele kivicho handũ akũmũrehera buku rĩ amũrehere tũ computer tũigana ona. Library ĩrĩa yake ĩkorwo na handũ haretwo ka incubation center kanini ka area. Ũndũ gũtirĩ no gũtuĩkaga ward cia mbiri incubation center ka area kanini. Imwana ici rĩ handũ agũthiĩ gwĩka atĩ mũng'etho no ciũke ciĩke atĩa no kĩaikie tũnyamũ twake hau ũguo twa metal work na tũnyamũ tũtũ twa wood wako hau haku. On top of that ũmathondekerega studio. Ciana ici nĩ ciendete mũno nginya kũgeria kũina. Arĩa mena system ya kũina na capability ya kũina magokoha. Nĩkĩo magucĩrĩrie nginya mabuku-inĩ maya maku na technology ici cia kĩrĩu. Na nĩ ũgũkorwo na benefit ĩmwe.
na nä gå kå he benefit ä å ngä rora CBC rä ciana nä irä nindaga gå korwo ciå å horo wa kå ina na tå studio na tå wä ra tå tå tuothe tå mareka gå kå kå ina må thå ngå co marä å kaga gwaku gå thomithio kä maå ndå macio na andå matirä å kaga guoko gå theri no nginya marä rutaga kanyamå so ngwä ciria nä wagä nä kuma umä ra nä kä o teithie nginya yai na maå ndå marä a marenda gwä ka ta rå gamba hau ä koguo business model ya ST yarä wrong ehe tukugate Nairobi University tukwenda mwarimu oiga nawe wĩ thitũre nĩ arathoma meciria makwa tondũ rĩrĩ we warĩ na a brilliant idea nyũmba ya maitũguo ũkiuga ũhothere community no ũgĩcoka ũkĩrehe no rĩu ta ndĩraigua mũthuri akiuga atĩrĩrĩ okay let us test the business model wa ũkorwo ciana ici itigũka gũthoma mabuku ma Vasco da Gama mekwenda kũina mekwenda gũtonya mekwenda gwĩka maũndũ marĩa marĩ ng'enda-inĩ hau nĩho hihi ũkĩ-evaluate business model ya mũthuri TST nĩguo ethitũre nĩ ndageretie gwĩciria guo mũthuri ũyũ aragweta koguo in the same compound nĩ arĩ social hall na social hall ĩyo rĩ yakĩtwo ũndũ nĩ multipurpose or multipurpose hall. There is a multipurpose hall tondũ ona nĩ ĩrĩ nginya dias teno ya kũhũra na mwarimũ wathomithagia tondũ nĩ njũĩ nĩ aroreire kĩmũrĩno wa confirm na andũ arĩ rĩcio ngoro nĩ ndĩrahenania mũtũme message abuge ST nĩ ahenania mwarimũ wĩtagwo Francis Ijima nĩ musician ona anaruta nyĩmbo horo yo nĩ anjĩrĩirie gũthomithia ciana kũhũra ngita na akoragwo mwarimũ wa music in a private academy na horo ĩyo rĩ nginya andũ nĩ mathiaga maũndũ ma gym koguo horo wa boxing na kĩ koguo rĩ na nĩ harĩ mũthuri wĩ Rũraya wĩtagwo Francis Kĩmarũ na ĩtwakũgeithia nĩ atũhete nginya equipment cia music koguo that idea is there na korwo anake aitũra no monanie wendo ũcio rĩ ndigwĩciria no njage athuri ta inyuĩ na kĩ na tũiguaga tũtigwĩka harambĩ ĩyo nene njuge niĩ ngwenda ũndehere drums niĩ no nyongere niĩ ona ndikĩrĩ ngita na nginya amplifier niĩ nĩ ndĩ ciakwa tondũ nĩ ndĩrutaga kũhũra ngita rĩu ona ndiakĩona nĩ ndĩrĩũka gũkũ rĩu koguo idea of Dr. Kabata aragweta nĩ njega koguo the facility is there but where are the users so they koguo ndwarĩ wrong no I had thought through na waigua nĩ nginya nĩ kũrĩ campsite na no ngwĩciria nonaga inyamũ postaga indo creative cia gũ challenge the youth atĩ to mũhaka tũtũre tũrĩmaga waru cia cangi na mbembe iria ciarĩmagwo nĩ aciari aitũ we can do different things tondũ thĩ ya kĩrĩu rĩ to mũhaka nĩme waru nĩgetha ndĩe waru tarugamĩra hau hena mwanake njenga na nĩ muonete ng'enda-inĩ mũthuri ũcio etagwo Morage ndigũtinda ngĩkĩgweta kambuni yake no arĩa marĩ thĩinĩ wa TikTok na Facebook mamuonete mũno Morage rĩ nĩ wa gwitũ akĩambĩrĩria gũthondeka indo cia mbaũ nĩ ũciũĩ Nyĩrĩ twari ũhoro wa Nyĩrĩ njenga rĩu mũthuri ũcio arokire wĩra ũcio wake arawaramia aretha warehouse nene gũkũ rĩu Kiambu gũkũ town ngĩũka rũcinĩ nyonire akĩina rĩu thĩinĩ wa TikTok akĩendia itanda rĩu arahingũra franchise China ũrĩa ũkugaga wĩra wa moko akau scale up agatũmĩra ng'enda akonwo nginya nĩ China rĩu kũu nĩkuo arĩkoragwo agĩthondekera indo ciake akarehe gũkũ kũu arĩa marenda cia Nyĩrĩ rĩ nĩ wathondekera no iria marenda cia nanja rĩu nĩkuo arĩ ũguo nĩguo kũgeragia kuga atĩ maũndũ mothe matiũrĩte ona koragĩire niĩ mbirivĩte atĩrĩrĩ imwana cia thikũ ici ndũngĩciegerekania na ithuĩ tondũ he kĩndũ kĩmwe makoragwo nakĩo very important no matirĩ mamenya gũtũmĩra social media maũndũ marĩa wonaga magĩkĩra hau timo yagĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo tondũ social media nĩ platform tũmĩciĩtaga delivery system nĩ platform ya gũgũteithĩrĩria kuonania ũrĩa ũreka to the world
mundu macio mara ura target ado bilioni 8 ura target ado bilioni 8 na 7 na kuguo na maundu mari oreka kugwa korwo ni shawa ciurugaga ndewe kimwana kianjirire atiriri twathoma nakio kianjirire muthenya umwe atiriri ni ngatuika one of the best chef in the world ngiriko mundu yaranjira uguo na twatuganite nakio riu system yaleyo aliruga shabashi online na offline na online akamekira hau ugithii urore Facebook YouTube yake shabashi peke yake yonetwe kuruga shabashi video yonetwe 99 million people Kenya dina million 99 mtu cietirwo ni CNN akihojo ni CNN ni undu wa nyamu yo yake ya YouTube ya urugi umuyo he is one of the best chef in Africa wauko horo wa chafachi na bila gagiona agia na followers agata milioni yini Kenya agishoka scale up agisikia tari ura nyamu imwe cia kuruga matumbo maya mwandu matenda kuhoro wamo no rakore na andu milioni 100 thĩinĩ wa thĩ monete ũrĩa matumbo marugaga tondũ rĩrĩ nĩkĩ mwĩciragia atĩ ũrutagĩra wĩra Kenya andũ Kenyans peke yake indathire ciarario nĩ gĩgwakanda ĩtagwo Wachira yarugaga cabaci kũu yaragĩrwo raini tondũ gũtirĩ handũ mũndũ ũngĩ wa kũruga cabaci tiga ũyũ nĩ ũrĩa wa Nyeri ndio no wako yathire getagwo Makeni raini andũ cabaci chiki kani china gĩtoero ciki ama akĩgũra mathi kũruga nĩkĩ mwĩciragia atĩ maũndũ macio you see problem itu nĩ atĩ wĩciragia ũndũ ũrĩa ũreka rĩ no Kenyans magĩrĩire nĩ kũmenya na nĩ andũ othe moĩ kũu rĩrĩkũ rĩno na andũ bilioni 8 he mũndũ ũtarĩ wona cabaci na ngio matumbo matumbo he mũndũ ũtarĩ wona matumbo he mũndũ ũtarĩ wona nginya korogoco ici tũrugaga nginya irio ici tũrugaga tũgekĩra indo ciothe mũthombocanio ciothe na no mende kũmenya ũrĩa irugagwo ta twĩra atĩrĩrĩ rĩu toguo twaheana ngerekano ya ta mwanake ta ũcio wĩtagwo Mũrage rĩ we arendia furniture ciake no agweta mundu ucio uraruga cabaci arendia cabaci ciake mundu aruga matumbe hena kanda andu magirira ndiwe kana ya Afghanistan kana Azerbaijan tuvururi tu jenga kanda yo ni aragia kina ku ndungigura arawiga no haha thiri hatiragitaurwo ungenda kuruga no turanirwo nake aruga nyoka muthenya uria turugire nyoka riu bagi ora no gutiri kindu jenga muthuri ucio atarugaga naruga na family yake ndona irio iria marere thaa 7 na cia hoini ciothe agakira records rimwe agaturugira ngamera agaturugira ni ndio ndamenya ate heanire nyama hea huru okay nona the malo iyo ni aturugagira nyaga ciothe ri wakora ena arumĩrĩri kiro milioni 10 nacio kambuni cia indo cia kurugari igoka ikamuheria icio cia kuruga uguo burageria kuga uguo ndiageria kuga ndiona te mwana ingi na cirarehete saluni hamwe ati wenda saluni kana kinyuthire mathorekaga platform ga gucirehe hamwe no andu acio ri magucitie riu kambuni cia maguta ma njuĩrĩ kambuni cia maguta ma tuhakagwo tugikwa ati nginya icio nicio iramariha wanyita icio nicio iraika atia so it's a platform it is a platform ga platform no nikaragucia tu kambuni icio nacio nirenda kwendia maguta wenda kwari horo akindo cia ini ungikiona mundu thondekete platform ya kurehe saluni hamwe ri wo gwikate itu kambuni cia maguta ticiuke hau uguo niguo ciendie nikijiraga imwana atiriri maundu maya manene mwiciragia tigai ati anga kuthondeka ndege ninyo na murehete ati mundu arathondekire ndege ati na innovation ngai guka andu amuhana ati akandiria ndege yo akandiria ndege wetagwo gacamba guchi akurire wakigeria kumbukia kuria nyiri mutige maundu ma kawaida ndusolve problem ya jenga ndusolve problem ya dairy na ST wandi nena maundu ma mange manene make human being ni mundu very simple in life koguo ri mathina make makao me very simple thina yake ni tai ndwicirio ri ongedio tai online nikio na negatwara na chat iria arekira one ni ekugura so tumundu tutu tunini ri solution yatu niyo irabatarikana no ti maundu maya manene twiciragia horo wamo innovation ni kaundu kanini muno yes wana ihura igepiki hau ndagitari auga ri in the context ya to contextualize maundu taru imwana cia gwitu Nyandarua kana Rĩrĩcu
kuga tondu ni kurimire gipiki uhoro ucio example cio cia cabaci na furniture ri mundu da ithito wa peak gukuria mboga wonanie mboga mithemba ikuragio na kuma haria nathari-ini ki o experiment kiria tunyamu tutu turathini andu tutagwo tutambi onanie ringi ungithondeka muhu na firifiri na ki gukuria kindu na organic githiaga atia na kiundu ucio uthondeke YouTube-ini makambuni manene mara seed companies na ke they look for you na no that you make money koguo mundu ndageciria ate maundu macio mari o tauni acha environment iria uraikara ri ni ati ungika undu wa gutuma uthondeke mbeca koguo ira ni urimi taru bona Njenga tatauni ino tageria guthie gwetha handu ungitumirwo nguo kana guthondekerwo kiratu tondu kiratu ni ugurire na to mwaka ati kiratu tondu ni kiage hanini tondu wina mbeca ote ndira ni aina ma asha you can't get those people no uthire kundu kunene muno ni uguro wa Sharahani Sharahani tari imagine mundu agicoka Sharahani na nuonani uri urathondeka indo icio ugoka na design yaku itoro to mwaka utwitwiga turumagirira design cia na kuria nja koguo turauga the possibilities are unlimited twekaga muno guthi hau tondu naguo gatuingiria thiini wa thogora uyu wa muturire tondu mundu arayuria atiriri ni ndagika maundu macio mothe naguo thogora wa muturire ni uthire wambatirite muno kuringana na thamu ni ndronio mundu urio GDP ni kuga ate gross domestic mundu urio GDP ni kuga ate gwiciani acio turaheagwo uratoyo horo wao matenda gukala library kuringana na World Bank kauga GDP ya Kenya irakorire mwaka ucio urathirire na 5.4 gicungi kigo kia 5.4% kuma 4.8 2022 yari 4.8 mwaka uyu nyingi ni tugacoka tukona maundu maria makoretwo mathiete na mbere kuma dola ikuri iguru nyingi goka igwete ta ihiga iharurukite ta ihiga tugacoka tukona maguta na monyingi magathie thogora wa maguta ugathie thi thitima muthenya wa iyo maratwirire thitima nayo eguthie thi na 13.7%. Ketwajiririe na ha besa muikurukire wa dola ST tondu ni ukoretwo mavengi-ini ni ukoretwo unyitirire mavengi riria dola irathie ikiambatagira igicokaga na riria iri ikuruka ihenya riria tarutwo na ikuruka nario iramaanisha atia thiini wa bururi. Okay, ne gatho Michael kiu ni kiuria kiega wa mbere twambe twire andu GDP no harega clip kau tonde ka githiururukite thi yothe ri ate mundu nominee uravetwo athie atuike representative wito bururi wa DRC ni bururi uretagwo Congo Zaire na ni one of the East African Community countries I think one of the latest members Somalia no irakigeria ukiingira mundu ucio ni aroririo kiuria kia bata muno aroririo GDP ugite atia na balance of payment andu aingi maramuthekerera ri no ukorwo na umatiyo ni kiguo ni tukimerene ki GDP eninite gross domestic product gross domestic product ri ne value ya maundu maria mothe bururi uproducete mwaka umwe goods and services na currency yako taru Kenya gross domestic product ne kedo about that trillion uguo ni kuonania iria riria rikamirwo riri icua ria kamo mukurwe-ini Kwale, Kilifi, Busia na ki indo iria ciothe to produce te mwaka mugima ri in Kenya shillings ri niguo tonga wa bururi neo production ya bururi na neo etagwo gross domestic product
no tumite iyo neo economy ya bururi iyo neo size no ugate utonga wothe wa bururi ri ucio niguo GDP ucio niguo GDP ka services kana goods and services maundu macio mothe aracoka rorio balance of payment ni ki riria twa export bururi wothe wendagia indo nja no ka import riria twendia indo na nja ni tukirihagwo na currency ongoro mwendia China mukarihwo na yuan ongoro ni UK mukarihwo na sterling pound koguo twendia indo icio cietagwo export twa import indo twarehe indo kuma na nja goods and services cietagwo import riu ungirutithania mbeca iria turariha indo iria twarehe guku bururi-ini na indo mbeca iria twarihwo ni kwendia indo nja iyo niyo itagwo balance of payment na bururi ta Kenya kaingĩ koragwo negative tondu tu importaga indo nyingĩ gukira indo iria twendagia nja riu koguo riria balance of payment ya bururi negative uguo ni kuonania ni murarehe indo nyingĩ gukira uria murendia ni affectaga hinya wa currency iyo koguo ithuĩ tondu twi net importers ati turehaga indo nyingĩ Kenya gukira iria twendagia na nja koguo ciringi tu igakorwo wika kuri mabururi maria tutrendaga namo riu ciringi kuri hindi irari 160 turacoka turona nioka nginya 131 last week irari 131 no wiki ino hari thiku iracokire irakinyite nginya 129 per dollar iracoka wiki ino yanjiriria niratuikire wika hanini tondu kurari na lot of demand ya manufacturers na kimake demand ya dollar nigetha marehe indo kuma na nja koguo ciringi ira weekend hanini iracoka 131 nitweretwo ni gukinya 115 ndikire iragikinya tondu hinya wa currency ya bururi ndiringanaga na wendi wa teti koguo uria muteti arakwira ati ni gukinya 115 na kicio ni porojo yotaga economy stupid kana political rhetoric kugeria ku influence market no market ni very stubborn market itue ngano cio cia teti tondu kuraringana murendia indo atia nja na murarehe indo ihana atia balance of trade yanyu ihana atia iyo niyo ya affectaga strength ya currency ciringi riu nigituikite strong na ki who are the winners and losers tondu guo niguo magatheti makiandikaga budget igithomo riria ciringi yatuika strong andu aria the first losers ni andu aria maendagia indo nja tariu arimi a macani me handu haceke muno ona macani maingi mahatite Mombatha kuria warehouse kendo 42% ya macani maria mothe mutwarite Mombatha matire maraguru tondu riria ciringi yatuika strong indo citu kuria thoko ya nja ituikaga less competitive tondu ririkano toria Dr. Kabata agweta Kenya we are one country out of I don't know the na mabururi igana ria 90k so we are not toithu turutaga to produce macani Sierra kaburi kakena hagurumo geta gwate Sri Lanka karuta macani maingi muno kwanja nginya black tea koguo riria ciringi itu iratuikire strong macani maitu magakorwo me very expensive magakorwo me less competitive koguo in dollars tondu indo ciendagio in dollars arimi mararihwo dollars nyinyi koguo cia convert into shillings tondu bonus na monthly payment irehagwo na Kenya shillings mukaheo mbeca nyinyi andu aria mendagia horticulture andu aria marendia avocado na ki koguo mundu wothe urendagia indo nja ri riria ciringi irari 160 ri they were smiling all the way to the bank now they are gloomy andu aria winners
andå arä othe maraimportaga indo kuma na nja maratũmagĩra mbeca nyingĩ kũgũra $1 160 shillings to buy $1 rĩu ũgũtũmĩra ciringi 130 kũgũra $1 koguo importers indo nĩ ikũgĩa raithi ta rĩu nĩ tũronaga ngari nĩ iragĩte goro mũno tũra expect ngari nĩ ikũgĩa raithi kĩndũ kĩngĩ kĩratũteithia na nĩ tũrakĩonire thogora wa maguta ta rĩu thĩinĩ wa thoko ya thĩ maguta nĩ mambatĩrĩte 1 barrel ĩrauma nĩ $90 koguo thoko ya na rĩu maguta mahota kwambatĩra nĩ ũndũ ũrĩa kũrathiĩ Middle East ta rĩu thĩ yothe nyitĩrĩire marana ngundi Israel ndĩkae kwĩrĩhĩria na Israel marauga no mekwĩrĩhĩria tondũ ĩyo nĩ kũ-disrupt thoko ya thĩ supply chain ya ũrĩa indo ithiaga thĩinĩ wa thĩ ta rĩu nĩ tũĩ Suez Canal raini ĩyo nĩyo ya raithi mũno kũrehe indo Kenya no rĩrĩa ta rĩu ngwĩciria na nĩ tũkwĩra arĩmi haha avocado nyingĩ Kenya itiendetio ihateire Kenya tondu ene meri matirenda kuriski meri ciao igerere Suez Canal nigetha avocado ikinye Europe tondu European Union nĩ thoko itu ĩrĩa nene rĩu andũ matara atĩ meri no mwake ĩcoke South Africa Cape of Good Hope igerere Atlantic yambate na kũrĩa avocado cigũkorwo cina goro mũno na ririkana tũkompitaga na Mexico na mabũrũri macio mena hau they are the major producers of avocado na nĩwona kuma Mexico gũthiĩ EU nĩ gũkĩra Atlantic karũgendo kanini mũno koguo andũ arĩa marendia indo na nja ciringi gũkorwo strong na ũrĩa kũrahappen Middle East ũcio nĩ thĩna wĩho no importers indo ikagĩa raithi na tũrakĩonire maguta makĩgwa na tũrahope maũndũ maya nĩ mekũ-feed into the economy no gũtihapenaga ũguo tondũ ndĩroragia mũndũ wa taxi maguta tondũ nĩ magwĩte rĩ nĩkĩ mũtagũithĩtie bei oria mũndũ wa matatũ maguta rĩrĩa maraumaga kĩrĩa petrol 220 na diesel nĩ rakinyĩtie merĩ maithano rĩu tondũ nĩ kĩgwĩte biũ rĩ fare ĩregete kũgwa nĩkĩ transport ndĩgwĩte koguo makĩongagĩrĩra nginya kwa ira rĩu koguo njenga tũrera athikĩrĩria atĩa rekei tũtuĩke andũ ogĩ maũndũ ma economy ti mahũthũ ũrĩa masimplifyagwo nĩ ateti atĩ tondũ harĩa maguta nĩ magwa na ciringi 10 o expect mũndũ wa matatũ nĩ ekũgũithia indo abana indo ingĩ ciambatĩra iticokaga kũgwa aca Professor na nĩ gũikĩria ndero twambe tũikĩrie o hanini ũnjĩtĩkĩrie tũikĩrie na arua tũgĩcokereria nĩ tũkũrania rĩrĩ tũrona dola ĩkĩgwa ũguo ciringi ĩgĩthiĩ ũguo ĩkona yũkĩte harũrũkĩte kuri mundu ũrarehaga indo ĩramanisha te kuri we kuri mundu ũgũthiaga gũtũma makorobea make na market ina ũrĩa dollar ĩrarĩ na rĩu no atwĩra macani maiyũrĩte kũrĩa Mombatha harĩa auction ĩrĩa ya macani kũrĩa harĩa Mombatha ĩramanisha atĩa kuri bũrũri na rĩrĩa tũgũkenerera atĩ ciringi itũ nĩma dollar nĩ yagĩikũrũka nĩ yakinya 130 nĩ yathi nginya nĩ tuge nginya 115 ĩyo ĩramanisha atĩa kũrĩ ithuĩ rĩrĩa tũgũtũma indo citũ na kũrĩa nja the do's and don'ts ya dollar ĩno rĩ ihana atĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwĩra ĩno ĩtagwo Kĩmũrĩ University ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ twathiĩ tũkĩaragĩrĩria nginya thogora wa mũtũrĩre nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tũkũrania rĩrĩa tũkwanĩrĩra tũkauga mũtũrĩre rĩu nĩ ũrĩhire gũtikwega nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka niĩ nawe hau tũrĩ ĩkũhũthahũthia thogora ũyũ wa mũtũrĩre tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciũria nyingĩ mũno iraingĩra ndonaga mũndũ ũroria is it possible for the government to overvaluate the currency for its fiscal advantages nĩ mwarimũ Kĩhara asanti sana ũcio ũngĩ akauga thank you very much for the show please explain to us tafadhali when the dollar is low does this mean
that when our currency is higher in the country gwĩcia yageria kũria atĩrĩrĩ rĩrĩa dollar tũrerwo dollar ĩthĩ nĩ kũmaanisha ciringi itũ nĩ strong na nĩ tũkũhota kũgũra nginya within the community kana outside the community. Ogina Kyakoria, ningependa kukuuliza if you can advise on trading on forex for these young people. Now, marara matari toro. You do kidu go forex trading. Chapa. Thank you. Dahena muzuri jeka uturumaga toko Professor Isof from University of Lavo, Canada. Nako university ta? Canada. Ene jeka kayeno ta tuki university. Aterere kiure kiu jegaro ya teke tukiararamia hanini ndakira tu na Professor Peter Moreu ne jono moy Professor Bangarambi kimudia tereri aya hurure atigite thiri wito ya dero ni 8.5 trillion anyita hujja okay ikatoka halireri what is public debt stands eha neno gaje tukainvita gandu thino akimuri atiriri magatonya kuri mafuku magathoma nao government domestic borrowing status 2022 to current socio on CBK yoti Waihora Jeka University ni government domestic borrowing Jeka public debt daishi it's at 11.25 trillion now ukiuria tondu dora ne yago ari mathira maitu ma cenjia iro ko matigitwo mari 8.5 trillion now today at 11.25 gutuika dora ne yago ari ko mariro mahaicire Jeka tondu dora ne yahaicire ri economy no twaga economy is stupid nya haicia mathira maitu riu na yago riu mathira maitu no maragoire okay ore hathia na mbere ni ati indi ciothe ciringi tugutuika week dore haice na 1% thiro wa bururi ongeregaga na 45 billion koguo uria dole rahaicaga noguo thiri ucio ranenehaga tondu thiri ura muingi wa bururi uyu ni denominated into dollar iyo niyo challenge ira tukona I think ni 69% ya mathire ma bururi uyu ni dollar denominated koguo ndi ciothe dollar ya haica value no nginya thiri ucio nenehena nikio uraigwa marauga ati ni ugwite no ti kugwa ugwite ni gucoka ucokete haria wari haria wagirire ni gukorwo ri tondu ugacoka haria wagirire no haria wagirire ni gukorwo ri dollar rire yari 190 lika Kenyatta kiuma dollar yari 119 kugwa uria rathie ikurukaga ri noguo naguo no ti kugwa uragwa ni gucoka uracoka haria wari plus uria woetwo itondu ni makioete mathire ona ma interest macio mothe plus kiria moete right now itondu riri ungikorwo wari 8.8 trillion ri na riu 11.25 ri ni ukona hena difference nene muno ya kigina kiria kiongererekete riu challenge ya dollar ya increment ya dollar ni ati thiri ucio tuikaga munene nginya gukira uguo ni undu wa change ya market ya dollar na nikwenda kuhutiriria handu Jego kuritie uhoro konie gucia ne asti uhoro konie mathogora he theory economy twita the feather theory economic theory ugikia rugu ya iguru ri rugu aruthia na iguru ni ihenya muno na iguru no go ikuruka kahora nginya rugakinya gravity kareke ni andimenya ni kigitumaga nigu twikaga atiriri prices ri carbon ri makome na ihenya muno mabatagia prices na ihenya muno maundu ma cenjia no go ikuruka maikurukagia takaguoya kau o kahoro ko ni bangina matikuruka yani kiona andu magiteta na undu ngitwagie ni ku understand na gwiciria nikio tuteaga line ri nitwagie ni ku differentiate between economic growth na economic development GDP OST I explain in economic growth na nikio igwa bururi hindi ciothe mwira gwa atiriri ati bururi ni urakurire na 5.5% ni kuga atiriri GDP ya bururi ni ra expand ni ratuika ni ku expand na 5.5% koguo indo iria ciothe tunganagia thiini wa bururi ni cio ku expand no riu ni economic growth ino ni agie ni go translate into economic development economic development ni maundu maria riu muonaga the structural development iria muonaga mabara ni mako
maria nĩ mera wate mathibitarĩ nĩ makwo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makwo no matingĩakwo angĩkorwo economic growth ĩno ndĩratũmĩrwo to the development. No mũtũmagĩra commensurate nĩ kĩrĩkũ kĩu mũtũmagĩra mũno thirikari ĩtũmagĩra economic growth atĩ nĩ kwandandũka ĩtagwo atĩ GDP nĩ yandandũka kĩrĩa mũrongania nĩ kĩrandandũka no kĩũria kĩrĩa mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mũkĩũria hĩndĩ ciothe mwero ũhoro wa GDP ĩno nĩ ĩrahũthĩrwo to the economic development. Mabara nĩ marakwo, thibitarĩ nĩ irakwo, macukuru nĩ marakwo, airport nĩ irakwo. Ĩyo rĩu nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ difference. Rĩu mũno andũ maroraga hau na nĩkĩo ũiguaga mwero atĩrĩrĩ mũkiuga atĩrĩrĩ twerwo economy nĩ irakũra no gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mĩhuko-inĩ itũ ũrugarĩ mũhuko rũtirĩ ũrugarĩ mũhuko tondũ economic growth ĩno ndĩra translate into economic development tondũ rĩrĩa bara hau hanyu yakwo nĩrĩo inyuĩ na inyuĩ mũhota kwĩruta makondobia na waru cianyu mũgũnda mũgĩtwaraga thoko nĩwanyita koguo rĩu ĩyo hau nĩ honania nĩ hagĩa na ũthii wa na mbere. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ Kenyans mateyũragia nĩkĩo ũiguaga hĩndĩ ciothe makĩraramĩka. Ũndũ ũngĩ ũkũrĩtie nĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Niĩ ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ Njenga bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte ndũngĩsurvive na gwĩkaga ũndũ ũmwe no nginya ũkorwo na many streams of income no wauga nĩ atĩ nĩ kaũndũ kau wĩkaga atĩ rĩu ndĩrokaga cukuru gũthomithia peke yake ũgũkua nĩ ng'aragu ĩni tondũ rĩrĩ ndĩritũ mbeca ici rĩ ũraheo mũico wa mweri nĩcio irarengwo house levy July nĩcio ciagĩrĩire nĩ kũrengwo nyamũ ya NHIF wĩna marũni woete na ndũĩ matiakũrithie makĩrenga nyamũ icio kana nĩ woete rũni indo agĩtigwo wĩ negative ito nginya wĩkorwo na ngũkũ na ng'ombe na twĩra tũngĩ na kũu nja nĩkĩo ũhote gwĩka atĩ mũtũrĩre ndũrĩ na any other option. Stream yaku ya income right now bũrũri ũyũ ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩrĩ ĩmwe. Multiple streams. You have to have multiple streams. No nginya ũkorwo ũgĩka tũmaũndũ tũingĩ tũrarehe kanyamũ kanini nĩkĩo kĩondo kĩrĩa gĩkĩ atĩa kĩandandũke. Second, waingĩra supermarket na nĩ gwĩtĩraga andũ rora indo iria ciĩna discount kũu ona ũngĩre mũtu wa ciringi 250 rĩ na ũngĩarĩa wa ciringi 120 rĩ difference ni ile kwa watu wa githei akire kama idrits tu wewe ukienda kama balance ndio kitu kingine na mtu ajirie Njenga tondũ Njenga ale Njenga na manyanya muichi cia goro ri ati arathi ari kwa ati mutumia yake abo nikio tithirio auga ino ri iti Njenga ya kwenja heo tiganu na ndona haha ino rauma 300 nero ba grina meri gwena ya 300 guo guo roiga uguo ndirauga mutura wothe no wakwenja wira muturire okire na goro in fact andu aria mastraga ko hindi ciothe because of living ya improve ya increase ni andu aria ene kambuni iria ciendagia premium goods tondu ithuothe no gutigana na premium goods human beings uga ni rational economy uti hindi ndingĩkorwo mũhuko wakwa ti mwega he mũndũ ũrendia mũtu wa 250 na ũngĩ ũrendia mũtu wa 120 na ciothe nĩ carbohydrate ndĩretha nyambĩrĩrie gũthiĩ ũcio wa 250 koguo ũcio wa 250 nĩwona nĩ akathoko no thoko tondũ mũhuko ti mwega. Harĩ kĩũria tondũ Njenga ena kĩũria kĩatwĩka thirikari ĩbatiĩ ku address rĩu ĩno nĩ university Njenga ũkĩrora rĩ loans magũcia na ũgũkorwo ũgĩtwĩra bad loans gũcia ciĩke 46 billion ni 15.5% ya maruni maria mothe bengi heanĩte bad loans 640 billion Njenga ũkoria atĩrĩrĩ thirĩ ũtũ tũratwaragia ũhoro waguo rĩ wĩkwo inventory okay uwe wale wa uhuru wa 8.5 trillion ni Njenga rĩ tondũ ũguo ũhoro wĩgiĩ economic development nĩguo wagweta Njenga mbeca ici cia kombirwo nĩ ciarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩu kwĩna ingĩ rĩu ciakinya 11.25 trillion wagũkorwo atĩ kiugo kĩu njiguaga mũgĩkĩhagetwo commensurate atĩ nĩ ma nĩ gwakombirwo mathire no marĩ magwĩka atĩa nĩ ũndũ measurable wagweta ũhoro wa gwaka bara ndagĩtarĩ ũngĩaria nawe na gaciĩ mũjiguaga mũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ma gavana nĩ araita
maramu no maramu wa itare ne measurable hari mutorire wo horo wigi uthi wa nambe ni tobati guikara thita bururi tuge atiriri public debt portfolio ni 11.25 no ni ma mbeca icio tone cia kombirwo ri ni cia rutithirio wira uria wagireire kiu ni kiuria kiuru ito tugutura tuinaga horo wa mathire guku no ici ri waya gukorwo kwina cia kombirwo tau je gorera gwatirira lami igiakwo guo ri igikwo variation yo yakagwate maita 10 niki tondu kuu ni kuo andu aria mari thiini wa ite mararia heheto ni heheto ugakora ketutu mere kindu kwa muhiano kilomita imwe bati gwa kuona ciringi milioni 100 kana milioni 200 unguria kihato ni megukura ni makaga barabara guku wagukorwo mathire maya tugutura tukuwite no ti mathire moirwo magiuka kuruta wira wagereire no tugutura turihaga no andu angi nao ni gutonga matongire ni undu wa mathire st kiuria kiu ni kiuria legitimate na twi taxpayers na citizens twi na right ya kuria kiuria kiu no riu ithui as ordinary citizens no twarie to complain ginya ngoko ciinuke niguo kwiragwo ginya ciinuka no riu andu aria magirirwo gukorwo makiuria ciuria icio media iroria na ithui turoria rucini ruo muthiri ni people's representatives iyo ni National Assembly na Senate na twathie county assembly riu ciuria icio no riu kwa mufano gwicira ngiko hari kanyamu karangenirie ira na nikio andu magirwo gukoragwo ongoro ni tugutiga gutura turiraga every 5 years no mwaka tukamenyaga ni andu ariku turacagura ira gwiciria hari kanyamu karathiururukirio media-ini ga Public Accounts Committee ya Senate na mararoraga accounts cia Nairobi County na mheshimiwa ucio roragia kiuria kiu ndiwetagwo yani ucio ni aronanirie ucio aria mamucagurire ndika Joan kana no Karuma whoever yani aratindikire andu acio ginya marauga document ici ni fake tondu ona isainitwo ni andu aria matagiriire na ginya kanda icio ndirathekete ngenda kugwa kanda ĩyo ĩrahenanagia ati ni member wa institute gutucambia ati ni wa ISPAC kiama kianyu kia accountants da ati kurio membership namba yake ati ni kaundu ga korora mitambo-ini riu ri nita bwana kabata mundu akurie secondary no uririkana wathire secondary iriku do you need to think dirikanaga hindi turigete tugika interview dream credit tukiuria a candidate wathire secondary iriku na wanyitete ki that lady took about 1 minute wiciria of course documents ciake twakirora rita they were fake riu nake mundu aramakirie you are in the county assembly you are a CPAK na ndoi membership number yaku ni iriku no ndirakenire muno ni mundu ucio senator uria aramatindikire maronania gutiri undu moi na they don't deserve to be in those public offices. So what is the message gicokia kiuria giki andu aria tucagurite ri ni marutaga wira wa oversight uria kwagiriire tondu ndiritu mbeca iria ciothe ciukaga bururi-ini ciothe ciitukagio ni National Assembly na iria irathie county tondu na county ni igikombaga ma overdraft na ki ihitukagio the county assembly. Riu ri andu aria tucagurite ri mena intellectual capacity ya kuinterrogate undu ucio. That's a big question. Na riu na ithui community ri tondu tutigatuike twi helpless ati tuge ni hali ya Mungu atusaidie. Maundu maingi ma budget ciothe ni ikoragwo i-uploadetwo website-ini. Ta riu ngienda kumenya budget ya Nyandarua County
na ya Nairobi County njagĩrĩirwo ndathiĩ website-inĩ cia those counties nyone budget ya ore hana ongoro nĩ budget ya bũrũri website-inĩ ya National Treasury na kĩ nigetha rĩrĩa twetwo public participation ire tutigatuĩke twathio kũrĩa mũgate na soda ni ũgũthiĩ kũria taru heane mũfano wa gwitũ kĩũria tuorĩtie na ngĩigua andũ aingĩ nĩ marakarire rĩ ukona kĩbaũ gĩkĩrĩtwo kuma Mũrũngarũ barabara nĩ yathondekwo ĩthiĩ nginya Marewa kilomita kĩndũ 18 na nĩ hekĩrĩtwo budget nĩ hekĩrĩtwo rĩtwa rĩa bithe ndwakĩona bodi ĩrekĩragwo barabara-inĩ contractor no ĩno nĩ kaunti ya Nyandarua na value ya contract ĩyo nĩ tuge for argument sake ni 30 million rĩu inyuĩ twĩ community rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũtake responsibility ya enforce accountability document ĩyo ya tenda tondũ nĩ uploadetwo website-inĩ rĩ na nginya BQ kiria ũgĩtũmĩra watho wa access to public information ũngĩthiĩ kwa county nĩ uge niĩ nĩ ngwenda contract document ĩno na nyone BQ ya contract ĩno ĩraheanirwo gũita maramu itũra rĩa gwitũ nigetha rĩu inyuĩ mwĩ community rĩ ongorwo handĩkĩtwo hagaitwo rori 500 ma maramu rĩ sure icio nĩ ciaitirwo no teke ngũria atĩrĩrĩ community ikoragwo ĩna bata na gwĩta ateti mahothe maharambe ma kanitha kana birthday kana gwĩta ateti kũmoria ciũria ta icio rĩu rĩ na ithuĩ nĩ tũgĩtige gũteta nĩ tondũ mũndũ athurĩtwo na gũkũ kũndũ itekũgweta ahũragĩrwo thimũ Njenga you are an MP Njenga njogu nĩ irarĩ gwakwa no nĩ irarĩ gwakwa iratharia ikũmbĩ na irarĩa mbembe ũkwenda njĩke atĩa ngwenda ũndũmĩre 2,000 nĩguo hote gwaka ikũmbĩ rĩngĩ mũndũ ũcio no ahote gũtũmĩra thimũ ĩyo ahũrire kũria ciũria ici tũroria rĩu na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ Kĩmũrĩ University nĩgetha tũmasensitize tumere ĩyo responsibility handũ tondũ noigua ateti aitũ angĩkorwo nĩ mahakirwo nĩ ma contractor na kĩrĩ ithuĩ community twĩna right na ngwĩciria nĩ Kericho county ya governor ũrĩa ũraninire 2 terms nĩ asensitizete community atĩ community nĩo maroraga project icio igĩakwo ati ongoro nĩ itũra rĩanyu nĩ rĩrakwo health center nĩ tenda nĩ mũĩ haraheanirwo tenda ya 5 million kĩndũ kĩa 5 million na itũra rĩanyu nĩ mũthomithĩtie andũ gũtirĩ taru itũra ritũ ingĩenda engineer ndingĩaga engineer ndingĩaga mũndũ wĩkĩte kĩrĩa quantity survey atĩ no hote gũteithia community ku interpret ndeto icio koguo tũroiga atĩ we are not helpless no na ithuĩ no mwaka tũkorwo tũkĩmenya right citũ cia ku demand information ĩyo rĩ ingĩtũkinyia nginya ha utingĩtuĩka Njenga atĩ no mũke mwandĩkĩrwo hau atĩ nĩ kũrakirwo kĩrathi na twanona ona gwitũ Nyandarua ngwĩciria mwanaririkana county government ya mbere ya Nyandarua yarĩ ya Gĩtheko nĩ mwaiguire VIP toilet ciakirwo Njabi-inĩ kĩoro kĩa 4.8 million niona rĩmwe ndarũgamire na ngari hau ngĩra andũ ndĩrenda gũka kwĩrorera kĩoro haha kĩrakirwo na 4.8 tondũ ndaigua nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo the Guinness Book of Record rĩu koguo twĩ community rĩ kĩrathi kona 4 gĩtuĩke nĩ kĩarĩa milioni 2 kaĩ kĩrekĩrirwo ngũrũndi kana macandara manyamũ maya mathakaraga gũkũ igũrũ rĩu koguo ithuĩ community nĩ ithuĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo we up the game na tũngĩhota ku up the game ya accountability from a point of knowledge na turauga information yo o twacoko harĩa Dr. Kabata ugire smartphone ino yaku ũmĩtũmagĩra gwĩka atĩa information yo ya nginya mathirĩ maya ma thirikari na kĩ ndĩra marora ndĩyo haha na thimũ eni na no uthie ithegi Central Bank ndĩrĩ Twitter-inĩ they are on it umorie roni do na hau rĩ
ati kuma Endarasha nginya Muiga ni hekirirwo rami na ku mutire muona rami ri na roni ru rwini the stock ya maroni ma bururi ri haha naho atia na ndå nginya ona no uthie nginya ona igoti ni tondu we need more omtatas aterere daktari ndinga njega kwa gwikira no ona riri rita ria mbere regime ne batie tauta New York ungithie na ku mathire matikoragwo mehitho ati auditor general twiraga riria kwenda na uria aigua atare news ati mathire macio tone mabururi mabati ukorwo tadu haria no na ICC ati mabati ukorwo mari macuria hau wathie town ugaikara thi hau na karamu igutinda ngihura ati wasn't market an appointment tondu ni public debt. Yes, true. No tukinya hau ngwĩcia nĩ handũ tũrĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ constitution itũ ĩgĩtwĩtĩkĩrĩtie right to information tũkĩna right ya information tũkĩagĩrĩire nĩ gwĩka na nĩkĩo wonaga mũndũ ta Omutata ahotaga kũhũrana gũkinyĩra maũndũ ma mothe rĩu ũngĩthiĩ igoti-inĩ wĩra igoti-inĩ ũkwenda kũmenya mathirĩ ma bũrũri makinyĩte hana ũrĩa mahũthĩrirwo rĩ thirikari ĩtakĩna nĩ other option nĩ kwambia gwetha document icio nyingĩ tuonaga he mũthuri ũkaga TV-inĩ akuĩte mabairo maigano manene akili information yakoragwo etĩtie na kaneo tondu twina constitution itũ ĩtĩkĩrĩtie koguo oguo ST auga rĩ niĩ na mũndũ wa kawaida rĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũthiĩ to the next level tukamenyaga atĩrĩrĩ na nĩkuo njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire nĩ ku understand tũthuraga andũ nĩ kĩbũrũri ũyũ representation itũ nĩ yake tondu bũrũri ũyũ kĩndũ kĩmwe tũtarĩ twa understand nĩ kĩ tũikagia kura na kura nĩ kĩ he mutumia ndonire TV-inĩ na mutumia ũcio nĩ angenirie mũno aikaraga maboko akiuma maboko agĩthiĩ na Ikuru gũthurana agĩtiga maboko gwake agĩthiĩ na Ikuru agĩthurana agĩcoka akĩmomorerwo nyũmba maboko rĩu arĩraga akiuga woi ndiĩ ndaumire maboko ngĩthiĩ na Ikuru gũthurana na nĩ mwamomorera nyũmba rĩu ndeyũragia kĩũria kĩmwe ngĩyũria atĩ mũndũ nĩ oĩ hinya wa kura yake ni kwamba gwe protect we mwenyewe hali kuwa ngambite akoya kura yake akamiruta na Ikuru akamitwara na maboko akiyuria kunu kuikaraga akiyuria lu maboko ri thina ule thina go maboko ni uriku na thina wakwa ri ndingio protect ate na kura ino yakwa ndiamuiguĩrĩire tha to ndonire onake hari na itherũ muturire-inĩ wake no ngwĩciria rĩu hau nĩho tũgũaga kĩrathi tũtiũĩ nginya bata wa kura ituikagia kura nĩ kũherithia andũ kũhũrana na andũ no kura nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na kura yaku nĩ kũheaga hinya wa kũũria ciũria icio ciothe ũraigua Ndiritu akiuga thirĩ ũyũ ũkinyĩte 11 trillion nĩkĩ nĩ atĩa wekire nĩ heo document icio ciothe twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩkua mabeirũ ta mũthuri ũcio manene tũgĩthiĩ kũrĩa parliament gũikia petition cia kũragia ciũria icio ciothe na inyuĩ thirĩ ũyũ wothe ũkĩhĩtũka rĩ we mũjumbe wako wekaga atĩa tondu niwe wagĩrĩire wĩra wa MP ti gũtindana gũkũ agĩa kabara agĩka maũndũ macio mangĩ mothe igua tũkĩmwĩreke wĩra wake nĩ legislative nĩ kũngitĩra niĩ na kũ make sure atĩ maũndũ marĩa mothe marahĩtũkio marĩa mothe maroka matirahinyĩrĩria niĩ ta mũkenya wa kawaida koguo rĩu acio nĩo twagĩrĩire nĩ gũkorwo na mabairo manene ta Omutata tũkĩmoria ciũria atĩrĩrĩ njenga tũgĩikĩria kĩũria gĩkĩ tũkũhithie andũ arĩa a mũng'ethanĩro nĩ mathekereire mũno arĩa a thirikari na kaũndũ kau njenga niĩ ndakarũmĩrĩire finance bill ĩkĩhĩtũka KRA to nginya gagĩetha indo iria na gũkũ kwa makorobea ĩkana gatanga kwa mũrata witũ na gũkũ Mũrang'a kwa mheshimiwa Mureu arĩho ateti makĩũngana hau na angĩ itarĩ ndamenya magĩtigĩrĩra andũ a KRA nĩ maingatwo to mokĩte gũthomithia andũ a makorobea na maka na indo icio ciothe marĩtũmagĩra iretwo atĩa thikũ ici e-teams o nĩguo kũrĩthiaga makĩmaingatithia rĩu kĩũria kĩoragio atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ andũ athomu mwarĩ mbunge mũkĩhĩtũkia finance act mũtia objectire na mũtiarĩizire nginya ciũria icio cia kuga atĩrĩrĩ gwakwa nĩ gũkoragwo na andũ a makondo tondu rimwe maretwo avocado andu mageciria nĩ indo ingĩ rĩu bado makĩrĩa indo moe rĩu nĩguo ka finance bill nĩ yahĩtũkio mbunge
ka Finance Act igerekeire implementation itugu no no wathie gukairiria andu ake yare na kuria jenga kawira waku ari uri ku bunge ST itikiuria kiga gya kuria kaundu kau gathire wega muno na nä tå kä ya njera yakä heanirwo nä aheshimiwa maugire kä buku kä u nä kä nene må no matiahotire gå gä thoma gä othe makiuga onawe kä rä kanä ro ndå gä gä othe ati ona kirikanio uthio mundu uri wathoma akaithira gä othe rä u gå cokeria å guo igä to å gä thekire kamarä ya kä må rä asanti sana reke twambe tå ikä rie coke kahinda gatarä kå nene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ twaingĩra hau hetagwo ha gũtirĩ ha njamba ya wĩra he kĩũria ũkũrĩtie ST ate na ndatukire very disappointed tondu ndĩreũririe atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ mbunge na tikũra tũrahũra thirikari nĩ wega rĩu tũseparatage arms njega there is judiciary there is legislature kwĩ mbunge na executive nĩ kwarehwo ũhoro wĩgiĩ finance tau niĩ twĩna njenga harĩ we have tuna summary yothe na ndikubatara ati gwitia ndende nyoro ati tonto yaini ugutonyo ng'enda-ini ukamigucia na tigo guo o highlight kiria urenda watigo guo njenga utumire ChatGPT you summarize it itiguo budget una ndungenina iyo yothe marauga ati ina mabuku maigana uguo njengari ndikubatara page ithatu karate boribo itogutonya wire ChatGPT iko summarize hina yo summarize no gapira gyo thede no ekore ko budgeting ma tumaratathi tatu twirwa korwo ina tu ona no summarize oro ringi kurigana ori orenda ni kuga ate ST ni mwahetukia watho no ni mwachoka kwambiria kuhurana citagwo taasisi asisi kiyare wira ono akungania na yonganagia kurumirira mawatho maria mahetukio ne mbunge ndikirietagira mawatho mayo no ta muborithi ndathia kunyitana na mawatho make borithi matire mawatho mathiaga bakunyitaga kuringana na watho uria uhitukitio ni bururi riu koguo kwa njira nguhi na ni wega maundu mamwe makaumiraga ta maya nigetha ona ithue tuikagia kura ona ithue tugethekerera tondu ndiritu ndungihota gukora muturire-ini angikorwo ndukoragwo na courage ya gwithekerera rimwe ni wikaga tu maundu oro uguo ukari haha ni atia ngwikaga nä njä ra ĩmwe ya kũ-manage mental illness ũgethekerera then you grow, you learn and grow. Koguo hau nä tuonire as a Kenyan taxpayer and as a citizen nä ndaiguire ona nä very disappointed na no twire aheshimiwa maundu mamwe tukimadvise uguo ta councillors maundu mamwe you are better of notice ndwagĩrĩirwo nĩ kũmagweta kira namo ru wagithie kwiyanika ati you are so ignorant ati wedo you are a voting machine in parliament. Yani party loyalty is more important than patriotism and you are duty to your voters. Tondu riu ri mwahuipo kiama tondu kiama kirauga niguo kiama kiria kiratha na kirenda mpende musipende without we otekumaka interest cia voters ya kutaru ne tuge ru aria makwandikite wira tondu wa votirwo gutire MP wa Kenya tigo president avotagwo bururi wothe na deputy president aya angi their constituency yani jurisdiction yaku ni defined kuoguo angikorwo andu aria rutaru ria tuma ofia ni ndakwira na guku western aremia igwa matirendia igwa tondu makambuni maria maprocessaga itwa akina Butali Kenya West Kenya maugite utare na e-teams
gutire igwa mekwendio riu koguo mahana o andu a avocado kana ngoro riu koguo ri wacagurwo wi MP wa Kieni ri wathie parliament ku represent interest cia Kieni tondu promises iria waheanire ri ndwathire kuheana promises cia bururi acha kuria na itunguru cia kwaci na waru na waru riu ri na farafara against mundu nake urarugamirira makondo makadamia against mundu urarugamirira igwa riu kuonania ati we ndwathomire ri then you don't deserve to be in parliament na 2027 andu aria magwikirie kura magirwo gukwira tutakutana kwa debe koguo na ithuĩ tugikia kura ri cagurai andu na ningi ndiritwo na kindu kingiona gia guturia mundu ri ngwiciria Kenya ni bururi wa magegania na wa githeko andu aya marauga document ino nene matiathomire ri ni mandikirwo research assistants by the way parliament ni kuri office etagwo parliament budget office riu koguo they have resources marokitagirwa kodira ite ni megutura tonio mekuo akamaheagwo milioni ithano ni maigombo riu angikorwo wathire kurehe ngombo itoe GDP ni kirauga ni gross population product ri then magukwira a document in all the darora dona interest cia ndo iria nyandarwa hatire na ki riu ni kuonania research assistant they have research assistants no ta majaji makoragwo mena researchers akumekira research magika ruling koguo no okay tondu ithuĩ tutire haha kumacogo koguo guthii na mbere ri na nĩ merorera kimuriri matibatie gwika mahitia tondu ubatie gukorwo tarĩu tugĩuka na njenga ũngĩthikĩria turia turia turoria ri tutiuma toro turatonya tukarora website ya thirikari ĩroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ mũndũ nake wandĩkĩtwo atĩ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ njengeka rũcinĩ okaga researcher wa gũteithĩrĩria mũtongoria hari maundu maria marathie na mbere no riu na twena bahati twena mwalimu haha ri there are people who are unteachable they don't want to learn so there is nothing you can rocio no mahoire Ngai no metere deliverance okay riu koguo turoiga atia hatire gitumi kia mũmbunge kuhitukia watho atoi ati tondu ni party renda uguo koguo ri hena layers ya loyalty yaku ya mbere ade loyalty ya your voters tondu acio nio makuheire wira gwakinya ni international treaty ri ugacenjia from your constituency or your county ukarora interest cia bururi taru ithe ona ndurona ta bururi ta wa Israel maundu maya marathie na mbere ri makuruzite party line na no amenya kuguria siasa ora ikoragwo gutindaga ithurano makuruzite party line othe ginya uru oraigwa gwitwo kwina war cabinet is for all parties tondu interest cia bururi mbere koguo ri ukanjiriria ongoro ni county ina county ri we MCA ri interest cia ward yaku ongoro ni ta gwitu githioro ri ihana atia na gwakinya riu ni maundu ma county tondu taru ni kuri debate yekuo ko harmonize business permit nationally ri ko ease of doing business iyo tutigage ati bwana Njenga ati wina gakari gaku na ni wendagia keki county ithatu okihituka county ni urarihio migiko ikundu guothe thirikari nenda ko harmonize maundu macio ru urore interest cia your county koguo that hierarchy of loyalty is very important ru koguo ajumbe itu tafadhali don't embarrass yourself atirere ndagitari tukingira no ayagerera atirere ona ithu twike self evaluation ora wa kwiharĩria nĩ ũndũ wa energy transition Njenga he kaũndũ katheketie harĩ andũ arĩa niĩ njũĩ na kaũndũ kau ndambĩte gũkora na Njenga rĩ na ndiũĩ kana nĩ wega kuga rĩ nĩ kanyamũ getagwo kabongo
kabongo nä gå twä ra nä jeka utubagira kabongo ndiki ni kavan ka Mazda bongo rä ngå kä gä ra irio ciakwa cia ngå rå rä rä ngå kä gä ra ngå gä ka tå maå ndå twakwa na transport yakwa rä ngahå thä ra kanyamå gaka kanyua maguta atia kau na rä ngä nyona ta kahä tå kä ra kanyua rĩera atiriri nä hä ndä njega ya andå kwĩharä ria nä å ndå wa energy transition atä thä inä wa thä maå ndå matwara nä å ndå wä climate change na å horo wä giä ta rä u ta mabå rå ri ma arabu nä nguonaga marä kä tie kwehera å horo wä giä maguta mararia å horo wä giä artificial intelligence rä u rä må ndå witå tondå gä no gä kä nä kä må rä rä ndagätarä tera andå aitå thä yerekeire kå ndathä kä ra må thuri njenga makarima manene må thuri twacemania nake å rå guo ndamboria må ndå no anjä ra nä å rä a kå hiå hä te tondå rä u må thuri å rä a rä agucia ithano må thenya no nä ndona kangä kå ringana na teknolojĩ å rä a å reka na ngari irä å gakora ningä no å hote gå thiä kå rä a å rathiä å tegå tå mä ra maguta kana å tekå hå thä ra mbeca nyingä å rä a å kugaga kwä banga rä u ta kabata rä u ta njenga kana ndäitå å ngä ra andå aitå atä okay njĩraga andũ he revolution ithatũ irathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Revolution ya mbere nĩ digital revolution, ĩno ya indo ciothe gũtuĩka smart city, smart farm, smart me, kĩndũ gĩothe kĩratuĩka smart TV, ĩyo nĩ digital revolution. Atĩ kĩndũ gĩothe no kĩhote gũ-connect to the internet, no twĩtaga internet of things, atĩ kĩndũ gĩothe ũngĩhota ku switch on na switch off no kĩhote kũnyita internet. Ĩyo nĩ revolution ya mbere. Revolution ya kerĩ ĩrathiĩ na mbere na ndigwĩciria andũ nĩ marona nĩyo ũraria ũhoro wayo, climate change revolution. Revolution ya climate change na revolution ĩno ya climate change ĩradrive nĩ digital revolution. Atĩ rĩu ndagĩka ĩno hena technology ingĩhota gũtũteithĩrĩria ukoragwo na mitambo itaratũmĩra maguta ma fossil fuel, turahota gũtũmĩra solar, turahota gũtũmĩra maũndũ macio mothe marehwo nĩ digital revolution. Na rĩu revolution ya gatatũ nĩ human revolution. Nĩ ũndũ wa revolution ici cierĩ rĩ, niĩ nawe no nginya tũcenjie tũtwarane na maũndũ maya maroka thĩinĩ witũ. Niĩ njĩraga andũ atĩ ta rĩu mabũrũri ma arabu nĩ moge mũno. Ũmũthĩ ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere mabũrũri ma arabu, nyamũ ciothe cia artificial intelligence irorete kũu. Warora conferences ciothe ciĩna kũu tondũ nĩ maramenya mabũrũri maya ma Rũraya nĩ marĩkire ũguo mũthenya ũmwe mauge atĩrĩrĩ, tũtigũcoka kũgũra indo kuma kũrĩ kambuni itũmagĩra fossil energy. Nĩ marĩkinya hau mauge ũguo, na ndũĩ nĩ andũ oru mũno mokĩraga kĩroko kĩmwe makauga ũguo. Rĩrĩa agakinya hau rĩ, mabũrũri maya ma arabu mageka atĩ nĩo mendagia maguta macio. Nĩkĩo mareharĩria makamenya atĩ no nginya tũnyite ruti ĩngĩ, na karuti gaka tũkũnyita rĩ, ririkana ndagĩka ĩno rĩ, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tũcokete harĩa twarĩ 1998 internet yoka thĩinĩ wa thĩ. Uti mũndũ amenyaga kũrĩa kũrora kũrĩa karoria andũ. Right now we are back there. Uti mũndũ ũramenya kũrĩa artificial intelligence ĩgũtũroria. Koguo rĩ, mabũrũri ma arabu makamenya atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka andũ matarĩ makaraka understand rĩ, tũtikoe. No ririkane mũndũ ũrĩa ũkũ-monopolize artificial intelligence no ũgatha thĩ ĩno. Tondũ one, artificial intelligence ya drive nĩ data. Ĩtigũkiuga mũndũ ũcio agakorwo na data yothe ĩrĩa aranidi. Na angĩkorwo na data yothe ũranidi rĩ, ĩtigũkiuga nĩ ũratha thĩ yothe. Koguo makamenya wona moya ka area kau, ona mwehutia maguta no mũkamabatara. Nĩ ũndũ wa area ĩno ya kwĩbanga. Kwĩbanga marebanga. Nĩ marona rita rĩrĩ. Maka-invest njĩra icio. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ, nĩtwagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩ rĩu njũragia andũ atĩrĩrĩ, hakĩũria andũ ũranjũragia andũ amendagia ngari na matinjokagĩria. Andũ acio nĩ mahũraga ngari cia hybrid mũno na electric cars. Hĩndĩ ciothe ũngĩkamoria makwa ndũkagũre ngari ya hybrid kana electric car tondũ ngari icio nĩ igũgũthumbũra mũno. No gacoka ngamoria atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ no anjĩra ndikagũre rĩ, na ngari iria ciothe ciũkĩte kuma 2015 nĩ cia hybrid rĩ, ici itarĩ hybrid nĩ kũbĩcwo irabĩcwo out rĩ, andũ acio maragũra kuma 2015 magwĩka atĩ nĩ menacio. Kana o mena ciao marethondekera itarĩ hybrid. Ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, we menya icio ti njega. No rĩu mũndũ
mundu nyo niaguteithia Ndangikwira ti njega niki. ndagikwira ti njega niki na wenda thondekera ciake na wenda thondekera ciake na wenda kuhe way forward ya tondu ni guikio muraikio jana icio nguru ri ni ndekire atiriri ndahitanirie mawatho 2208 ngigura gari kari kanini muno kari ga manyuka ngia Rondeli tu ni mundu ungi cia automatic ti njega icio iguguturia witawatia iguguturia garage ni mwaki uria ndonire ndienda kwaria muno tondu gakari gakwa kangia kahoragira thagana ndenda atuire gukendia gutire mutumia ungi kagura tondu ni kangia no kagurirwo ni mundu wi gicagi akari kau ndagwite 100,000 ndekandirie 200,000 mathate tondu uri mundu ungi akagurire tondu onago dump ini gari cia automatic ni ciurire guku akari gaka ni kanini ni gatimia no guti mutumia ungi kagura tondu atimia marenda automatic riu ri hau niho twerekeire mukenagio ni makanika guku na gari ni guthia thifecetwo out tondu gari ya 2015 ni guthia na iguru ciothe ni hybrid kuwira kwira tena hiyo ni energy transition na iria iguka ni electrical tajirate ndagitari tugithoma guku ri mutwira kohoro wigie generative AI nikeke ora kwa njira andu atiriri technology ici tuko iria ciho ri ni technology very fun na cio gwitaga general purpose technology GPT ora kwa thire na mbere ri inyue muri andu a mohoro na ithui ri turaturite tuthondekaga content na content ino twamithondeka ri TV ici na radio ici ri irategemeaga content yakwa nawe riritu no riu ri technology ria iho ni irahota guthondeka content yayo nicio ciitagwo generative yayo nwe generate content yayo tariu umuthi ungienda guthondeka video ndukunidi camera ugunidi uguthi kwira technology yo thondekera video ya AI na ikire mbica na ikire kila kitu na choke wetheka voice kajenga eri uigwikere jengo thondeka technology yo thondeka nyamu yo choke mikie mundu macio matingira hotekekire riu ni otresa generative AI ati technology icio ni irahota guthondeka content yali ciothe icio cienyewe na ni igora hari mundu tani nawe tondu ni kuga technology ni ambiriria kuoya tu maundu turia nie nawe turahota gwika nda kuri press mode ni tondu yakwira atiriri radio na TV ri irahuthagira technology ya ile content yaku no riu ndagike no ri no ihote kuhuthira content ya machine iroreketwo na machine second we urie kiuria kimwe what is the definition of artificial intelligence? The definition of artificial intelligence is ni platform irahota gwika ati kuoya data igathondeka knowledge. So data to knowledge. Iyo ni machine. Ugirora definition ya generative AI ri ni platform irahota kuoya knowledge igathondeka content. Tuthia cukuru gwika atia to pursue knowledge. Koguo yakwira ati yakwira machine ni irahota ku generate knowledge na ku generate content from knowledge. Koguo ri githomo gitu ni kiagirire ni kuma from pursuing knowledge to creativity. Maundu mara machine tangihota gwika henya mwingi iretwo uncovered AI ndo ino ndenda guthomithia mase uncovered aberie kwevanga uncovered AI ni gacana no magirira gakoragwo kuria YouTube na kia kingenagia ri ni ati video iria ciothe cikagio ni cia AI gutire video ya mundu hau ona ungimithikiriria no miro ni ukumenya ni AI na artificial intelligence ithondekete video iyo irakwira ati gikorwo hena channel irathondekwo na artificial intelligence yothe ri itigukiuga riu ni ri ona itare ngira kirari kia media ri kana journalism ri nie ne gota guthondeka channel yakwa ya anything that I want na diko ni di camera ugo ndauga na diko ni di ginya ukorwo thomete muno twerekeire gutiriha mundu wito ST fegi irokire iragurukia my interest kuma kore credits ndometa central bank rate gucia uga metikete anga 8 point kendo ndio 13
watho woigite ati horo igi campaign na kuratuika ta ungithii kukomba roni bengi njenge kurorwo arihaga atia hana atia ona rwarihio 30% risk based ĩrĩa ngĩũkaigua maũndũ atĩ nĩguo atĩ ona angĩkaremwo nĩ tũgakorwo tũrikabĩte mbeca citũ rĩu mũndũ witũ rĩ ndũkuona ta mbunge ĩno itũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria gũthondeka campaign kĩrĩa ndacaina wetha kana nĩ gũkaura kana nĩ gwaku atĩ ndĩrĩhaga kĩu no rĩu thaa ici ũngĩrora ngathĩti ũrorera gũkũ thutha gĩkorwo gĩtahĩtwo guo gĩgathoka kĩongo tũgĩthiĩ gũtiria karaini kau ka interest rate capping nĩ twageririe na gatia succeedire na tumenye bũrũri wa Kenya nĩ liberalized economy na tiga no maguta ma controlagwo nĩ thirikari hihi nĩ ũndũ wa the ripple effect kiria bũrũri-inĩ rĩ ũhoro wa interest rate ndirona tũgĩcoka hau ha interest rate capping no ũrĩa central bank ĩkĩte gũkinya handũ ta hau matũmagĩra kĩndũ gĩtagwo moral suasion kwaria na ma-CEOs ma mabank kũmera mathiĩ kahora ũhoro wa kuongerera interest rate tondũ nĩ harĩ limit ũrĩa ũngĩongerera kĩndũ tondũ ũngĩtuĩka wakĩongerera interest rate ta rĩu ũguo wagweta ndĩritũ bengi nyingĩ overdraft rĩu ĩrakinya kuma 20 up to 24%. Nĩ harĩ limit ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrakomba mbeca angĩhota gũtransfer burden kana extra cost to the final consumer because you are in competition. Rĩu koguo is a very tricky environment. No ndirona interest rate cikĩgwa in the short term tondũ ta rĩu thĩ yothe ĩrarorete last week kana this week last week mone ũrĩa central bank ya US nĩyo ĩtagwo Federal Reserve ũrĩa megwĩka kana mekwanjĩrĩria easing kũ reduce interest rate matina reduce tigo European Union marareducire hanini koguo outlook ya IMF nĩ atĩ the global economy nĩ gũkũra hanini na ma central bank nĩ megũthiĩ slow kũ ease tondũ ngĩthoma report ĩrĩa ndathomaga ya IMF ira global outlook marauga central kĩrĩa inflation pressures they are still elevated nukuonania inflation worldwide na nokio central bank ya America ĩtanagũithia interest rate rĩu koguo rĩ ona ithuĩ Kenyans ũrĩa tũracelebrataga ndora nĩ yanjĩrĩirie ciringi nĩ yanjĩrĩirie gũ strengthen na kĩu kĩrarĩ gĩkeno gĩa kahinda kanini tondũ tũreciragia interest rate cingĩanjĩria kũgwa kũrĩa America rĩ ciringi itũ nĩ gũkorwo ĩ njega foreign investors nĩ megũka na kĩ koguo there is a lot of uncertainty na kwanja nĩ ũndũ wa geopolitics ũrĩa kũra happen in Middle East that is something to worry everybody koguo interest rate capping ndĩgũcoka andũ menyitie mũthiori tondũ rĩu tũrathoma script ya IMF and World Bank. Asante ngatho nyingĩ mũno mere kwa heri na rĩu tũgĩthiĩ na ngũkĩhope nĩ magĩthoma wega na ndĩmere atĩ especially niĩ nyendaga kwarĩria mwana iria athomithagia university nĩ yacenjirie mũndũ nĩ athome maũndũ marĩa megeni na mũndũ ndagatĩkie atĩ magĩe nĩ gũthomwo nĩ ũyũ na ũyũ mũndũ wothe nĩ aingĩre kĩrathi na athome maũndũ macio mageni to kũu nĩkuo thĩ ĩrorete. Asante na ugire atĩ rĩu gaka ti kahinda ka mũndũ gũkorwo na biacara ĩmwe aca ĩno nĩ nyamũ ĩtaga stream nyingĩ cia biacara wakona mũndũ ũngĩsurvive atĩa no maũndũ mathũkire koguo ngo wĩna mbucĩrĩ uige M-Pesa wendie gĩtheri ask for transport na makara haya uige maũndũ maingĩ. Asante mbere kwa heri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo twagĩa njĩre andũ a Gĩthioro ward the community library nĩ open noguo nda challenge nĩ bwana Waihũra he social hall andũ mangĩkorwo makĩenda ũhoro wa music na kũrekondi maũndũ macio tũngĩaria we can support you tondũ creativity that is your space koguo na tuthiĩ na mbere rĩu nĩ nduĩkĩte your disciple
reke tuhande miti na mundu ahande muti ungikurehera faida itunda na keruru. Asanti ni ngatho nyingi muno uguo auga ndagitari ati andu magie na maundu maingi mareka niguo kirekano kiugite koheretho 11 yugaga atiriri onjorithie indo ciaku na thutha wa matuko manini ni ukuona umithio cigayanie maita maingi ucio njorithie haha na haria amu ndoi mutino uria ungioneka guku thi koguo cast your bread and too many waters ekato maundu tuingi hana haria iga mbuko iga nguku iga nguruwe handa mi avocado no tini uko wina me avocado muthuri uraja na me avocado twendi aja ru mundu wa pick up arati dagithi ni ndikumwenderia na ni me avocado twendi see so icio njorithie haha na haria jambaira ndero turekeria hau tumana ndagitari David Kavata kuma Kirinyaga University na ningi murata gucie kuna muthenya tugwetha tweririe imwana ciothe cia university na TVET ciothe na ningi ST wainaina twacokia ngatho ati your business idea ni twamitwara incubation ni kurehe merigo tume supervise niguo eteithia andu arire icua koroti kaguo ithagumia ritu aroma 12 kamariga 10 endanagai mundu na uria ungi ta andu anyi na umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukorwo na Professor Ngugi Njoroge na ni na mwanake turoigire wathi wakora ogagirwo njugu na wairimu twe nake kuma thaa 4 nginya thaa 6 rucio tuyora hajenga tukithia na beno rwaige arthritis arthritis no kamuno na thina wa mahindi na ndagitari Dr. Maru muthenya wa rucio tugicokia nginya ciuria. Santi sana ngatho nyingi muno tucoka na ithui tunenganire mwaro mwe no riongi ni undu wa uge waku umuthi o magithiaga na mbere na kumenya maundu maria marathie na mbere matura-ini maitu 2288 nio namba itu ya SMS kwina power team etago Haron Njoroge mena Jabi nio meukorwo me mwe no riongi Jabi jao. Asante sana ninyi mwe kumutirie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.